Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Katha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, etagwo Carol Mbũgua. Nĩ tũkũmũmenya, tũmenye kũrĩa oimĩte, na tũigue hihi kana nĩ arĩ karũgano. Nĩ tondũ ngwĩraga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩkĩo ĩtagwo gũkengakenga, nĩ tondũ nĩtũtigagĩrĩra atĩ o mũthenya nĩ twatũma mũndũ ũmwe kana erĩ makorwo magĩkengakenga na mamenye atĩ mĩtũrĩre yao ĩkoragwo moko-inĩ ma Ngai na no marĩkinyanĩra. Oho ngakũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ andũ metagwo Finca Properties Limited, arĩa marakwĩrĩra mĩgũnda ĩkũrĩa mwena wa Nyahururu kana kũrĩa mwena wa Malindi, na ngakũmenyithia atĩ namba yao korwo wenda kwaranĩria nao nĩgetha wĩgwatĩre kaburoti nĩ 0748420777 0748420777. Yakwa ndiĩ ndĩracenjia, niĩ ngetũma Kũmbĩ Pilot, nake mũgeni wakwa haha njĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie tũmenyane nake, na thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre nyĩmbo ciake iria ainĩte. Karo, no ageithĩka? Mwega mũno. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Asante sana. Kwanyu kwero atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ kwega mũno. Na kũrĩa nginya ũthomaga kanitha no kwega? Nĩ kwega biũ. Na kũrĩa ũikaraga? Gũtirĩ na kaũru. Ona gũkũ gũtũtirĩ na ũru, na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjerera. Mũigue wĩ karibu mũno, na Ngai agĩkũrathime nĩ tondũ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ kũingĩ ũgĩthire, no watua itua rĩa gũka gwa Gikuyu TV. So wĩ karibu sana, na ũkũrora kamera yaku ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wakwa wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Njĩtagwo Carol Mbũgua, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ndĩ mũhonoku. Nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Gatitũ, Kandara, Murang'a County. Mwĩroreri Carol, hau ndũgathame mĩtambo-inĩ tũmenyane makĩria. Thengiũ mũno. Waiga umĩte Kandara? Nyumĩte Kandara. Itũũra rĩtagwo Gatitũ. Kandara. Gatitũ nĩkĩ kũrĩ mũno andũ atĩ kwanyu kwagwetwo atĩ mũndũ nĩ aririkanaga nĩ kĩndũ kĩna kiumaga kuo? Kũndũ kũu nĩ kũrĩmagwo mũno, tũrĩmaga waru, mbembe, kahũa, indo icio ciothe ciĩ kũndũ kũu. Ĩni. Na maũndũ marĩa mũndũ akũraga akĩonaga rĩ, rĩngĩ nĩ matũmaga thutha-inĩ mũndũ atuĩka mũini rĩ agakorwo atĩ hihi nĩmo mamũgucĩrĩirie, kana nĩmo matũmire hihi agatuĩka mũini. Hihi kwĩ maũndũ wonaga na nĩ ugaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndonaga ngĩkũra rĩ nĩ macũngĩrĩirie gũkorwo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca? Gũtingĩaga tondũ niĩ njiarĩirwo background yĩ thĩ mũno Bwana Makũmbĩ. Ndaciarirwo nĩ aciari akwa, nyina na ithe wa Julius, na makĩndara na thĩna mũingĩ mũno Bwana Makũmbĩ. Na nĩ ndaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno rĩrĩa ndĩrona mami witũ na baba witũ magĩthĩnĩka, na ngĩthoma ndĩna thĩna mũingĩ mũno. In fact nginya kĩratũ ndakĩonire anga ndarĩkia class 8. No nĩ njĩraga Ngai nĩ wega, nĩ tondũ no ndĩrona Ngai anginyũkithĩtie ikinya rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩno yothe ona kwĩna mathĩna mau rĩ, tondũ no tuge kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo hihi gĩa kũhingũrĩra mĩrango ya gũka gũkũ gwa Gikuyu TV, na rĩngĩ korwo ndũrĩ mũini no korwo ndũngĩagĩũka gũkũ rĩ, hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngiuga atĩ nĩ wagucagĩrĩrio nĩ wĩini kana he mũini wa kũgucagĩrĩria? Reke njuge niĩ nĩ ndendete kũina mũno nguma tene, kuma hĩndĩ ya tene ndĩ kana kanini, nĩ ndainaga nyĩmbo ciene, ona ingĩacemanirie na mũndũ na kũu bara nĩ ndamũinagĩra rwĩmbo, kamwĩra tarũkama hau ngũinĩre rwĩmbo, ngainĩra mũndũ na agatigwo agĩkena mũno na agĩtheka mũno. Na nĩ ndendete hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini, nĩ ndendete mũini ũyũ gwĩtwo Jane Muthoni, na ndaiguaga akĩndathima mũno. Koguo nĩ ndaugaga mũthenya ũyũ nĩndoragia Ngai mũthenya ũmwe akanginyanĩria kĩoneki kĩu kĩa ũini. Tũkĩra ikinya rĩngĩ nĩ tondũ mũndũ akĩrerwo kana mũndũ agĩthoma akoragwo moko-inĩ ma mũciari, na kĩndũ gĩothe wabatara nĩ mũciari, wenda kaũndũ no mũciari woragie rũtha. No nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga ũkona nĩ warĩkia mathomo maku no kaigua rĩu nĩ ndĩrabatara kwĩikaria kana nĩ ngũbatara rĩu kumagara ona ningĩ thũkũmĩre. Ihinda rĩu rĩakinya hihi Karo wathire kũ? Reke njuge niĩ ndathomire thukuru wa primary wa Gatitũ Primary School. Ndarĩkia primary school ngĩthiĩ Gatitũ Secondary School, no ndiahotire kũrĩkia nginya form 4 Bwana Makũmbĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mami witũ na baba witũ marĩ namo, na harĩ na brother yakwa yarĩ form 4 na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ form 3. Koguo gũgĩkinya handũ ngĩtuĩka wa gũtiga thukuru, na ndiatigĩte nĩ ũndũ wa ũremi Bwana Makũmbĩ, ndatigire nĩ ũndũ wa kiugo kwaga mbeca. Rĩu ndatiga
ndatiga thukuru ri ndathire gwa kazini yakwa Nairobi ngithie akinyandika wira wa nyumba ndanyandika wira wa nyumba ngiruta mieri igana na ndarika ikiritu kanini muno in fact no ona mundu ngi ndangiajitikirire tondu ndarika iritu kanini ka miaka 13 uguo 14 koguo hau niho ndathire akinyamukira na akinyandika wira ngiona tubesa tunini ngigaka biacara Thika na nguma hau uguo ngianjiriria kuhacu Thika koguo we no wambia kuhacu Thika hihi kuhacu guku ri guguthiite miaka igana nigetha ucoke utuike riu no wambia kuina nyimbo cia kugoca? Okay, reke njuge ni ndahacurire miaka 3 gwena gicoka ndahacu uguo ngikiona mundu kuu Thika ngiona muthuri kuu uguo koguo o miethere-ini no wathie no wateithika Ngai ni akurathima na muthuri o miethere-ini yo ni ndathire ngiteithika ngigia na muthuri mwega muno etagwo Mbugua ni ndimwendete muno koguo riu Karo Mbugua ni tondu Mbugua ni ria muthuri Mbugua ni muthuri wakwa na ni muthuri nyendete muno tondu ni ani supportete na njira nene no haria ari Ngai aromurathima na mwike wega tondu ni anyamukirire o uguo ndari na ngimutariria ga story gakwa na muthuri wakwa akinjitikira na tuhe ga story kanini tu muturire uria wa kwikaria no yo wakoro riu no wagia na muthuri muturire kuigua uhana atia? Reke njuge ndeciritie muturire ni wacenjia muno ati ni wagirira muno tondu ndakigia mundu no reke ngwire no twageire mathina meho matiganu tondu ona muthuri wakwa ti ati ari wira onake no kuhacuraga he mundu wamwandikite wira wa fundi wa mbao koguo niho agituona akinyonagira umatho ngiamba kuhuruka nyumba tondu ndacokire ngikirituhangi ukigia kana kigia kana na ni kirathimo na no rindu ngikiuga ati muturire ati no muru no urageria no ndirang'ang'ana ni kwenda tuke handu hangi nigetha tukorwo tukimenya atiriri tutanakinya wini-ini waku ri tondu ni kwenda tuikirie ri tutanakinya wini-ini waku ri ni hakinyire ukigwa riu ndiraguciririo ni ta ndirenda kuina na ni ta ndirenda guthie studio ni undu riku ucio wokire muturire-ini? Reke njuge bwana Makumbi ni ndaturaga nyinaga nyimbo ciene na ni ndendete muno kuina nyimbo ciene no ndakiinagira bafu kana nyumba ona kanitha-ini ndiahotete gukorwo ngiumira kuu mbere kwiyumiria kuinithia kana kuina ndainagira ku ite-ini no ni ndaiguaga undu ucio kindindika muno ni ndaigua kiheo ni kihinyagiriria mundu muno ukaigua gigusukuma mbere ni ndaigua kiheo kiki giakwa gikisukuma gikinjira thie gatungatire Ngai no last year but one niguo ndageririe kwiyumiria thank you muno Karo tugikiria waiga no wagucagirio muno ni mundu gutwo Jane Muthoni na no ngiende tugikorwo tugikiria na rwimbo rwake rumwe kamwira tuthakite ciaku hihi ni rwimbo ruriku ngigwa ati ona no wende tuguthakire rwa Jane Muthoni? Hindi yo ndendete rwimbo rwa Materetha Materetha ndanateretha Materetha ni ruo tugikorwo tugithaka mwiroreri guku ni Wayuko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga na tina Karo no akigwa rugano rwake rwa unini-ini ni tuguikiria no tugicokereria ni gukorwo agituhe rugano rwake rwigie wini na haria ambiririe kuina nie ngetwo Makumbi Pilot ndugathie haraya. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu mwanya ni twacokereria turio giciji-ini giki gia keri thiini wa ikereka ria keri na ni tabarira ya gukenga tukohega mwihoko na kirigiriro tugatigira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi oho ngakuririkania ati turugamirirwo wega ni Finca Properties Limited aria marakwirira migunda ikuria Nyahururu hakuhi na kirurumo kia Nyahururu ona kana kuria mwena wa Malindi na magakwira atiriri no wega ukorwo kihura namba yao ya thimu ni tondu ikoragwo thikũ ciothe mathaa mothe ikoragwo ina mundu wa kuoya namba iyo 0748420777 mahurire na ukimere namba iyo twaheo ni Makumbi Pilot na nimegutariria kuria matigaririirie tufuroti nake mundu gutwo Karo no arathi na mbere na rugano rwake kituigue haria wini wake ukwambiriria na haria ekumenya ati no athie studio riu na arekodi rwimbo Karo ni twatigirira ati riu no ambia kuguciriria ni waigua ati riu ni ngutunga nyimbo na athie studio hihi watungire ate kana wandikire ate rwimbo na umireru ucio wakuga ni nguthie studio waimire ku?
Eke ngwira Makũmbĩ kwi this year mwaka oyo kiambiriria ndaiguire undu ucio wa wini ukidideka muno mbere na riria ndi toro nyimbo ciakwa ni ciukaga muno ndi toro ukaigua rwimbo ni ruki na rugathira ngai na rugathira ndi toro muthenya umwe ndageragia gwiciria ni atia kurathie na mbere ngicoka ngikinya handu ngiuga Kenya Benjo hoe menya kana undu uyu ni wama ni ndahoire na ngira my mom na muthuri wakwa mahoire he undu ndaigua ukinihimiza muno ukidideka na ndamera matia ni supportire muno na makihoera muno ni makuhoera hihi uguthie atia studio kana mbeca ukuruta ku cia guthie studio? Okay, reke njuge mbeca cia guthie studio nyimbo cigigiuka na ngiandika nyimbo ndera muthuri wakwa ndina nyimbo ri anjirire ketombe tucithake keyboard muthuri wakwa ni ahuraga keyboard kanitha-ini na ni inukaga na keyboard nyumba koguo ngimuinira rwimbo twi nyumba na githaka keyboard akinjira rwimbo rurukaro rukiri rwega akinjira we na rungi ngimwira ndina ingi nyingi akinjira tareke tucihure agicihora na nyimbo icio ikiingira tukina ciothe na ikirika niguo muthuri wakwa anjirire ni akunjethera mbeca nigetha nduike wa guthie studio akinjethera mbeca tupesa tutwa guthie studio na nie ngithie studio na ngiina nyimbo na ngirekondi nyimbo no athi studio no arekondi nyimbo hihi ni maundu mariku wacemanirie namo studio kana ni magerio mariku kana ni moritu mariku watunganire namo ugithie kuina riria mbere? Reke ngwire ria mbere mundu ni aiguaga arituhirwo muno ugithie kuina nyimbo tondu ri waina ndwe kwambagiririo atia no ni ndathire nginyitwo guoko ni producer wiho mwega muno etagwo Dennis Ndegwa akinyita guoko muno na akinjira uria guthiaga na nie ngituika wa kuina ona gutuika mundu ni arituhagirwo muno ukianjiriria kuina ni igua ni arituhirwo no Dennis Ndegwa ni ani supportire na akinyonereria uria guthiaga na ngirekondi nyimbo ciakwa Dennis Ndegwa gwiciria ni eriga kunjerera guku akoragwo mwena wake no akoragwo mwena wake no ni mwanake ukite wega muno mwanake mwega muno mwanake wa kirathimo ni wanyito wega na wagwa moko-ini mega ma producer mwega andu ingi ni makona na turugano twa kugwa moko-ini moru agathia karutirwo rwimbo uru rwaima ukaigwa na andu matirenda kuruigua no we Ngai ni aguteithia no wagwa moko-ini mega hihi video nayo guguthia atia? Eke njuge ona video Dennis Ndegwa nowe wanjetheire mundu wa video na akinjethera mwanake mwega muno urutaga nyimbo etagwo Lemina kiria giake gitagwo Leminant Media etagwo Jui etagwo Jui akinjethera mwanake ucio na akindutira nyimbo akijora video njega muno na ngikena muno koguo Dennis Ndegwa ni anyithete guoko ni producer mwega to ni anyithete guoko akanyonereria nginya njira uria guthiaga koguo no yake no ndimucokerie ngatho thengio muno ni kuri handu hothe hakorwo na morituri ni hari handu hakinyaga hagagukenia kana ukaigua ati moritu ni manyihanyiha na riu mawega ni mambiria kuoneka hihi kuma waigana wa mwaka uyu warutire rwimbo rwaku o mieri iyo ukoretwo wi muini ri ni wega uriku ungiuga ni ndirerahira wega uyu ni tondu wa gukorwo ndi muini? Okay, reke nyambe gucokie thutha hanini ngwira atirire bwana Makũmbĩ kanitha ĩrĩa thomaga ya Kĩganjo Pefa Church ni mambite kunyitirira na njira nene muno makinyita guoko ndathire nge present rwimbo ruru rwakwa muthenya umwe thiini wa kanitha witu wa Pefa na nda present rwimbo ruru makinyitirira na njira nene muno na magaki appreciate muno na pastor witu Pastor Paul Thuku akijeta na akihoera muno na akijira riu rwimbo rwakwa ni release kundu kuraihu niguthie kuraihu koguo ni ndambite gukorwo nyititwo guoko ni pastor witu na atongoria kanitha na members ya kanitha riu wega niguo ndenda riu tuigue atiriri ndui mundu ni ena kindu ni erahagira atiriri akaiga kaundu kana tariu no ugikiheo giki kia wini ni he handu kindeithitie tungiga ni hangi guteithĩtie ake njuge kiheo giki giakwa nguma ndaina nyimbo ici ciakwa ni cindwarite handu ona guku gwa Gikuyu TV ni nyonete guoko kwa Ngai na ndathie gu present nyimbo ciakwa igetikirika koguo ucio ni undu ingirahira muno thiini wa wini-ini wakwa ati ndaina nyimbo ciakwa ni iretikirika sina mieri minini muno bwana Makũmbĩ
in fact ni mieri ina nyonete ngai munene agikorwe hamwe nani iko kundirera hera mieri yo ngoretwo winine tondu nidirona njira ngai akindemera njira njega ya riumiriro na ngai ni aguteithĩtie muno tondu tariu nie ndainire rwimbo nginya volume ya kana volume ya gatano niyo yari ya mbere ya guthako either radio-ini kana TV-ini koguo ngai ni aguteithĩtie muno angikorwo no mieri ina ngai ni andeithĩtie muno bwana Makũmbĩ ona ndirona ngai tondu kuri andu mainaga nyimbo ukona mundu ni ina nginya album nyingi na tietire kuria mainite uru mainaga wega piu no nie ndainire album yakwa ya mbere na iretikirika nginya guku kwanyu ndamurehere nyimbo ciakwa murathakira nyimbo ciakwa ngakenera ngai muno ni undu wa undu ucio thengi muno riu ndagika ino ingenda ukorwo kiaraniria na mwiritu kana mwanake munini wi hau ni endaga kuina no ni ageretie maundu maingi wenda kiri na mundu wake toguo wari na mundu waku wa guthakagira keyboard nyumba ukaigua ni uragia na kirigiriro no mundu ucio ni agite njira ndaonete nginya producer wa kumunyita guoko kana ndonete mundu wa kumuhe hope thiini wa muturire mundu ucio renda gutuika muini na ni anganganite muno no ingenda korwo ukiaria nake akende mwariria muthenya wa umuthi ndimwire atiriri we muini uranjirorera muthenya wa umuthi ukuite ngoro reke ngwira muthenya wa umuthi kwina kirigiriro thiini wa ngai abe utanamba kwira mundu uriku kana uriku uri ureciria abe wire ngai abe hoye ngai na ndina mania guku direct kwiginya producer mwega na mundu wa gukwira video mwega abe wire kirerie he ngai na kiheo ni gitemagira njira hoya ngai na ngai ni gukuonia njira yes thengi muno Karo na riu ndenda tuikirie na tugiikiria here boinge ndo tuhutirie ritagwo ngai ni ngai ni tondu ni ruo gwenda tuko tugiikiria naruo okay karibu thank you ngai dangereka toninwo arehagira thocitu confusion gatukanirwo uyo gutukanirwo ngai agoka gatuonokia Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa ikereka ria gatatu gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nigetha ngorwo ngĩhora mũndũ ũgwĩtwo Karo no ndangĩaga kiugo kĩrĩa angĩgũtigĩra nĩ tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kĩambĩrĩria koguo ngwenda kũmũhe kanya gaka nigetha akwarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karo mĩeri ĩyo ĩna ũkoretwo wĩini-inĩ nĩ ũgĩte arata aingĩ nĩ ũgĩte macambĩki ma wĩini waku na nĩ ũgĩte na andũ makwendete kũhĩtũkĩra wĩini na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV andũ no wongerera gĩkundi kĩa andũ kĩrĩa gĩa kwenda na kĩenda wĩini waku andũ acio rĩ ndĩrenda gũkũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩmarĩria ũngĩmera atĩa okay andu macambiki makwa okay macambiki makwa no nyende kumucokeria ngatho muno na ni uria mukoretwo mwendete nyimbo ciakwa na mugaciirorera nikenete muno ni undu wanyu ngai wa moya murathime na mwike wega niguo Karo kuri andu othe aria makunyitiriire mundu othe wana kunyitira no uria mundu komagweta na maritwa mao ni undu wa mahinda na mathaa no nyende umacokerie ngatho okay ni no nyende gucokeria ngatho nyambirire na baba witu wa kiroho Pastor Paul Thuku na atongoria a kanitha witu wa Pefa Kiganjo na members a kanitha ni manyitirire na njira nene ni macokeria ngatho na ndimere ni wega na ningenete muno nio jokerie team Karo Bogua ngatho muno ya njiriirio ni Nancy Mjaja okay Virginia Warongai Liz Wairimo wa Elijah na acio angi ningi muno kende matamburi acio njuge ngai wa moya marathime na meke wega itakuriganirwo ni muthuri wakwa nyendete muno Daniel Bogua nyanyitirire na njira ya magegania ngai amurathime na mwike wega na no ndambure mami witu okay mami witu ningenete muno ni undu waku ona ni uhoire muno no kanyitirira mwina baba ngai wa moya murathime na ndamugeithia mwe hau mucie mukinjirorera sister ciakwa wa Ngare Nyambura ni ndamageithia muno in Rose mami witu in Rose ni ndamugeithia muno nyina ithira ngai wa moya kurathime na gwike wega eni thengi muno Karo tukirikireria mundu wenda nyimbo ciaku na no aigue kwenda kurorera rita ringi rwimbo rwaku rungioneka ku okay nyimbo ciakwa cia YouTube wathie YouTube o search Karo Bogua ni ukuona nyimbo ciakwa iria nyinite na iria nguina ni uguciona kuo thengi muno na ri tukirikireria gwe mundu hihi waiga ni no nyende kwaraniria na Karo ni no nyende Karo okay kanitha-ini gwitu aturathime
kana ari mundu waiga atiriri hihi Karo ri ikimuruta hana ndamuririkana ringi twathoma nake nituranirwo ari mundu ungikorwo agikobatara hihi andu acio magikunyita atia? Okay, niĩ nĩ nyinaga event-inĩ to hiki, maũthoni, makanitha-inĩ, ma-launching, ũngĩnjĩta niĩ no njũke. Namba yakwa nĩ 0725 467 592. Icokere 0725 467 592. Thengi muno Karo, na tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ nĩgetha ngũrekererie rĩu naniĩ ndiaikwĩrana nĩ ndĩ na karũgano. Nĩ tondũ rĩu Ngai nĩ arandeithirie ndĩrakorwo nyinĩte mĩaka 20. Mĩaka 20? He, kamũndũ wĩ mũkũrũ. Rĩu we ũtigĩtie mĩaka 19 na mĩeri ĩngĩ 8 nĩgetha ũnginyĩre. Ĩyo nĩ grace ya Ngai ĩkoretwo hamwe nawe. Rĩu tondũ andũ matiretĩkia rĩ, ndamera matiretĩkia, no nĩ ngathi ndĩmonie rũgendo rwakwa rwa wĩini. Yohana mĩaka 18 ũguo. Koguo ndĩ na celebration ya mĩaka ĩyo 20 kũrĩa Blue Springs Arena mweri wa November mweri 24. Tondũ twaga gũkorwo tũtonanĩte gatagatĩ gaka rĩ, ndũkĩreke ona ningĩ gwĩtĩrĩo haha mĩtambo-inĩ. Niĩ ndakwĩra mĩtambo-inĩ niĩ nĩ ngoka na ngakorwo ndĩ wa mbere gũkinya nĩ ngoka. Thengiũ mũno, nĩ ngakena nĩgetha wagĩtũinĩra rwĩmbo rũrĩa tũkũhingana ruo. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kĩrathimo, nĩruo ngoretwo ngĩthaka mũno gũkũ gwa Iko TV na andũ makarwenda na macambĩki maku nĩ magwĩtagĩria rwĩmbo mũno. Nĩ ngenaga mũno nĩo. Ngai wamwe marathime na meke wega. Nĩ weka wega nĩ kũmatambũra. Nĩ manjĩtagia rwĩmbo rũu o mũthenya o mũthenya. Nĩ ngenaga na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wanyu kũhũrĩra nyĩmbo. Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngenaga. Thengiũ mũno. Niĩ no gũtiriha nĩgetha ngũikĩrie nĩgetha ũtũrĩkĩrie na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kĩrathimo. Mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ woguo ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩroragĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ Ngetũ Makũmbĩ Pilot hatirĩ handũ thiĩte niĩ ndĩ o gũkũ, mũndũ ngũrekereria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo nĩgetha akorwo agĩcoka kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ tondũ nĩ ngũkorwo na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ. Koguo nĩ wega ũthiĩ na mbere kũnjĩrorera tondũ niĩ ndiumĩte, no Karo nĩ gũthiĩ arathiĩ no atanathiĩ rĩ reke atũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo Kĩrathimo. Ingĩgĩtua gũgũtarĩrĩria kũngĩkĩa gũtukia itarĩ ndĩrarĩkia nĩ ũhorĩrĩirie ndandi na irathimo nĩ ũgegearetia ngoro ĩno yakwa. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.